Ceceni nino ya kuhura mbica tauni-inĩ ya Thika nĩkuo macini ĩno ya MRI ya mũigana wa ciringi mirioni 200 ĩrĩkĩtie kũgathĩkwo ĩgĩkinya mũthia, mĩtangĩko na raini nene mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ na andũ kĩũmbe, arwaru magĩetha motungata ma kũhũrwo mbica. Teknolojia ya mwanya nĩ ĩhũthĩkĩte ũthondeki-inĩ wa macini ĩno ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũthũrima arwaru 80 o mũthenya. Teknolojia ĩrĩa ĩna macini ĩno gũkũ Kenya ngwĩciria nĩ kũndũ kũna kana gũtatũ kũngĩkorwo na macini ta ĩno. Koguo andũ othe a Thika, Murang'a, Kiambu, Nyeri, Kirinyaga, Embu, gũthiĩ nginya Meru, na nĩ macini njega mũno tondũ thĩinĩ wa ndagĩka ta 20 ĩkoragwo ĩkũhũrĩte mbica na ĩkonania mathĩna maku mothe. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ĩno Ndagĩtarĩ Daniel Somba, nĩ macini ĩrehete ũthiũ mwerũ ũthũrimi-inĩ wa mĩrimũ na kũnyihia mahinda ma ũthũrimi wa ciĩga itiganĩte, o ũndũ ũmwe na kuonania mũrimũ harĩa ũkirĩire mwĩrĩ-inĩ ĩtekũhutia. The technology is actually the first in this country, whereby we are now having 72 channel MRI. Most MRIs in this country range between 8 to 16 and 32. This essentially means the quality of images that we are going to get from this machine are top notch, and also the speed of scanning is lowest. A scan which is done for 1 hour, here we are doing it in less than 10 minutes. Macini ĩno ĩrathũrima mĩena ĩtiganĩte ya mwĩrĩ ta hakiri, mũnyiginyigi, mani, nyondo, ciĩga cia thiri hamwe na ingĩ. Andũ aingĩ mokaga thibitarĩ cancer ya stage 4. Rĩu ũkona mũndũ ũcio ndangĩteithĩka. No rĩu macini ta ĩno nĩ kũ-detect cancer ona stage 1 na mũrwaru ũcio nĩ kũhota gũteithĩka. Either nĩ cancer ya nyondo kana nĩ ya njĩra ya ũciari kana nĩ ĩrĩa tũtaga ya mũthũria ĩthumbũraga athuri kana nĩ ya kĩongo kana nĩ mũgongo, nĩ kuoneka tene nĩ ũndũ wa teknolojĩ iria rĩu ciroka thaa ici. Ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa macini ici cia gũthũrima mũrimũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩria mũhatũkano wa arwaru magĩetha ũtungata wacio, ĩndĩ kũringana na ataaramu, ũcenjia wa teknolojĩ nĩ ũkũrehe umithio rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Kama leo tulikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa anahitaji brain MRI, amekuwa na shida kidogo. Tukatumwa Nairobi, tukaenda tukaangalia huko, tukapata line zimejaa. Actually tulikuwa tunaambiwa tutapata report by tomorrow jioni na anahitaji services. But tumekuja hapa amefanyiwa. Na the next 1 hour, 2 hours tumeambiwa tutakuwa na report yetu, arudi aone daktari. Ona gũkĩhana ũguo, thirikari nĩ thingatĩtwo gũteithia arwaru gũthimagwo ithimi ta MRI makĩhũthĩra kandi ya SHA, amu marĩhi ma ithimi ici kaingĩ nĩ mahinyagĩrĩria arĩmi a gĩkĩro gĩa thĩ. No nyende kũria thirikari tondũ thirikari ĩna fund ĩtagwo Chronic Illnesses and Emergency Fund. Ko fund ĩyo no ĩhũthĩke thĩinĩ wa SHA nĩgetha andũ arĩa mena mĩrimũ ĩyo ya cancer matũmwo kũhũrwo scan, kũhũrwo mbica ici cia MRI makarĩhĩrwo nĩ SHA, na gũtikagĩa na mũndũ ona ũmwe ũgũtigwo na thutha angĩkorwo ena thĩna ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangu.